Akihingura thitima kuri aikari makinya 400 matura-ini ma Gitito, Muthithi na Mutunguru. Mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro arauga meta mbunge aria manyitaga mbaru munini wa president wa nahau kabere Rigathi Gachagua no nginya mathie na mbere na kuheo tabarĩra cia uthii wa na mbere amu nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ ũrĩa marũgamagĩrĩra. Niĩ ndĩroiga ĩko gũtetera andũ aitũ nĩguo gũtũma twĩrwo thirikari nĩ iratũtiganĩra ithuĩ tũtikũria tondũ nĩ tũkagĩa gĩthurano mwaka wa 2027 na tũtirenda kwenderio guoya kana gũtuĩke tũgũturia maru nĩgetha tũrutĩrwo wĩra. Arĩtie kumana na ikinya rĩa maabitha thirikari rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka gũkanja icera rĩao hĩndĩ ya ũhingũri ũyũ amu kũringana na Munyoro ũtambia wa thitima icio ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ wa nuthu kwa nuthu gatagatĩ ga kĩgĩna kĩa NGCDF na ministry ya hinya wa kũhũthĩka. Tuma tũke na andũ a REREC tondũ nyamũ ĩno tũramĩkĩte matching fund mbeca cia CDF gaheana ciringi milioni 5 nao makamachi na 5 no ndakĩrwo mahũrĩirwo thimũ merwo matigoke no ithuĩ ũndũ ũrĩa watukania nĩ atĩ thitima no ciaki na andũ a Kenya Power macokerie ngatho mũno tondũ nĩ metĩkĩrĩtie gũka twĩna tokeni kwĩna mĩciĩ ĩtarĩ ĩrakinya na tokeni na nĩ kũgĩa mũingĩ mĩena ĩno ũkinyita mbaru uge ũyũ ũkĩhinyĩrĩria gũkinyĩrio tabarĩra ona makĩria gũtekũmakania mwena ũrĩa mũmbunge wao anyitaga mbaru. Haha magĩtũgĩria thitima ici iria marauga ikũmahingũrĩra matũra mao na njĩra nene. Nĩtũkwambia kũrĩithia ngũkũ, twambie kũgũra machafu kata na nĩtũgwĩka maũndũ manene ona nĩtũkwenja marima ma maĩ. Airĩtu nao nĩmekũiga saruni arĩa marĩ gũkũ, anake maige inyuthi na angĩ maige ũhoro wa gũcinĩrĩra. Ta niĩ ngoragwo ndĩ mũthuri wa matũra na nĩ njũĩ atĩ ona wĩra nĩ ũkũhũtha nĩ ũndũ wa mĩciĩ mĩingĩ gũkorwo ĩna ũtheri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.